Gĩconoko kĩrĩa kĩgomeire bunge ya bũrũri ihinda-inĩ rĩa ciumia nini hĩtũku gĩtigũthira gĩatĩra thutha wa atongoria kuma ngathĩ itiganĩte gũthiĩ na mbere kũmenereria ũrĩa ambunge merĩkanĩte kwamũkĩra mahaki nĩguo kũgũithia riboti ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa cukari ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ Akenya. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩo ica ikuhĩ gũkũmithia bunge nĩ kuonania gĩconoko kĩnene kũrĩ Akenya arĩa mamathurire, kũrĩa rĩu mendekithĩtie arĩa manyitire itemi kũhaka ambunge ayo nao kũmũrĩkwo. Ni nani ana hatia hapa? Manake wabunge wanapewa hongo ndani kule kwenye choo, vio ndani ya bunge. Najiuliza hiyo pesa iliingiaje kwa bunge? Nani amelipia pesa hajaenda peke yake? Kuna mtu amepeleka hiyo pesa. Na hiyo mtu amepeleka pesa huko, hiyo iko wapi? Mpaka hiyo vile vile angezwe hapa. Tunalaumu wabunge peke yake. You are blaming the corrupted. We are not blaming the corruptor. Ere ane amwe akĩhĩrĩkia atongoria arĩa mathiĩte na mbere kũnyũrũria bunge ya bũrũri. Gũkũ atongoria angĩ arĩa mauma hamwe igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ mathingatĩte president kũnyitia mũthiorio na makĩria harĩ kũng'ethanĩra na arĩa othe maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ningependa kuambia wabunge, you are a shame to this country. Kwa sababu hata Judas aliongwa na 30. Hao wanaongwa na 10. Sasa tafadhali Judas, kuanzia speaker wa bunge. Kwa sababu ripoti ile ilipofika, yeye kumbe alikuwa na kitabu kando. Anaita yule ambaye anataka kutoa ile ripoti. Wakaongea watu 10 wakitupilia ile ripoti mbali. Ambaye ni kiongozi wangu kule minority anaitwa Mbadi, alikuwa ni mmoja wao. Aliongea mbaya akitupilia ile ripoti mbali. Mtu anaitwa Duale, si mnajua Duale ako na matusi mpaka kwa askari. Kũhagũrwo kwa riboti ya kamĩtĩ ya kanini kega ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa cukari bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere gũtiga bunge gayũkanĩte na mĩthingi ya arĩa merĩkanĩte gũthaitĩra itang'a iria ikuruhanĩtio gĩthagathago-inĩ gĩkĩ na arĩa marenda cianĩkwo kĩng'ang'a-inĩ, gũkũ mũmbunge wa Kimilili Didmus Barasa akĩruta mwerekere mwerũ makĩria thutha wa kwandĩkithia mũtaratara wa kũhagũra minista wa kĩgĩna Henry Rotich. Maana yake bila kumaliza ufisadi hatuna taifa. Na hapa tumesema tutasimama imara pamoja bila huruma. Hata kama wewe ni ndugu yangu ya mama moja na tumbo moja, kama umepatikana na hatia ya wizi au mambo ya ufisadi, utabeba msalaba yako peke yako. Rotich ni ũmwe wa minista atatũ arĩa riboti-inĩ ĩyo mendekithĩtio gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho thutha wa kwĩrĩkana nĩo manyitire itemi inene harĩ kũingĩrio gwa cukari ũtakinyanĩire ikĩro. Barasa akĩhũthĩra ũndũ ũyũ ta ũira wa kwenda Rotich ahagũrwo arĩ hamwe na mahĩtia ma kwenda kũraga rũhonge rwa cukari rũrĩa rũnyitĩrĩire makĩria ma Akenya milioni 8 thutha wa kũingĩrio gwatani milioni 1 cia cukari kuma nja wa bũrũri na ũrĩa ũngĩ ũtakinyanĩire ikĩro, kuongerereka kwa mathirĩ ma bũrũri hamwe na mangĩ. President Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ mbara ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ, ũrĩa onake ica ikuhĩ atarĩirio ũrĩa mbara ĩno ĩmũritũhĩire nginyagia handũ ha kũhĩtania na arata ake. Rĩu atongoria ngũrani nĩ monanĩtie ũnyiti mbaru wao kũrĩ president mbara-inĩ ĩno. I want the president to know kwamba Wakenya wanataka wajue hawa waliompigia kura, waliompigia simu, alikuwa amepigiwa simu nyingi sana. Kama angejaribu tu akatoa majina, aweke kwa WhatsApp groups, aweke kwa internet, ndio atajua vile atatetewa na wananchi. Kwa sababu wananchi wanasimama na Uhuru Kenyatta. Ni ukaneti hivyo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.